Uyu ni muciĩ wa andũ akũrũ wa St Mary's Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na rĩrĩa atumia taya makũra na magatuĩka no matungatĩirwo kuona matirĩ na hinya wa gwĩtungata, ciana ciao nĩ imatiganagĩria oro ũndũ ũmwe na andũ a matũũra marĩa marĩ na maumĩrĩra, aingĩ ao magekora mĩciĩ-inĩ ya andũ akũrũ kũrĩa matangĩkagĩrwo nĩ andũ ona matarĩ ao. Maũndũ megemaine na ũthaka monekaga tu marĩ ma andũ anini, no hihi waneciria atumia akũrũ taya onao no mathondekwo na mageme. Ũũ nĩguo atumia aya maratungatĩirwo nĩ arutwo a kuma thukuru wa kothi cia moko wa Wanjaũ kuma kaunti-inĩ ya Embu na kũmatuga na ũndũ ũrĩa matarĩ matũngana naguo mũtũrĩre-inĩ wao. Atumia aya marathondekirwo moko na magũrũ na gũthondekwo mĩtwe hamwe na kũnogorwo mĩĩrĩ yao na gũtiga mamathereria mũciĩ ũcio. Joseph Muhoro ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire mũciĩ ũyũ nĩ acakaĩte gũtiganĩrio kwa andũ akũrũ, kuona ona arĩa marĩ na ũhoti nĩ mariganĩirwo nĩ kũmarũmbũiya, gũkũ akiuga atumia taya nĩ a kuma kũndũ gũtiganĩte. We are appealing to the Kenyans and mostly the Christians to come forward and assist the aged particularly, because old age is a challenge today. Muhoro augĩte akũrũ aya aingĩ ao magũmĩirwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ ta mũrimũ wa kansa, mũrimũ wa cukari na kũhaica gwa thakame, kũrĩa arutĩte rĩtana kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega kũnyita itemi kuona akũrũ aya matirio na kandi cia NHIF. Nake Roslyn Thalakature niwe ũrũgamĩrĩire mũciĩ ũyũ. They cannot take care of people wanaenda kazini, manawaka na andika watu angalia au angalie mzuri. Ingine wanasema ndime iko mgonjwa anapotea. Maisha hapa ni mazuri sababu tunawekwa vizuri, tunaoshwa, tunalishwa, tunavarishwa. Mary Wang'ondu kuma thukuru ũyũ wa Wanjaũ akiuga maratacũkirie ikinya rĩrĩ nĩguo kuonia akũrũ acio nao nĩ a bata, gũkũ akihinyĩrĩria bata wa gũtangĩkĩra andũ tacio. Cha muhimu si chenye tunafanya leo, ya muhimu ni ile tutawaachia kama chakula, ile kitu tawai wahifadhi kwa muda mrefu kidogo. Atumia aya matinahitha gĩkeno kĩao thutha wa gũtungatĩrwo nĩ arutwo na arutani acio. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.